Yes, thank you muno mururu wa Paxson TV, mururu wa Kikusta, muthenya ungi mwega, muthenya unete guku thukuru-ini munene wa Kenyatta University, na muthenya wa umuthi tukiri na mutongoria wa Arutwo guku na kana wa students, tuko tukiarania nake na ndikwenda gukiaria muno tondu akiri na ihenya. Kikusta tukaribishe. Yes. Ukire mwega mwiroreri wa Kikusta o hamwe na Paxson TV ni nani gagitwo DPP na umuthenya wa umuthi tugiethete munini wa mutongoria wa students ni gukorwo introduce na agikorwo tugikiaria nake uhoro wigi accident ire iragikorwo igigikika kuri guo. Karibu sana. Asante sana. Hamaritwa makwa njitagwo Lucy wa maitha wa Macogo, ndi murutwo guku thukuru-ini nene ya Kenyatta University na ni vice president wa thukuru ino na bado o vice president wa university ciothe cietagwo Kenyatta tondu twina branch kadhaa Kenya ino ni mutongoria wao munini. Lucy gitumi gitu tugwetha muthenya wa umuthi ni uhoro wigie the tragedy ira iragikorwo happen na kwanza mbere nene tugikorwo tugimuhe pole citu ni undu ni kaundu traumatizing oro kiuria kia mbere news ino wa me receive wi mwena uriku twari o guku thukuru in fact tumite mucemanio twita atongoria twakenete muno so tukikiona news ni uhoro uyu githie na mbere so no gitukora na twari na ihoru tondu tutire twa receive undu toyo kuma hindi ria Kenyatta University yambiriirie rirari rita ria mbere so ni turahoera wihoro utari wa kawaida na ni turahoya muno ati Ngai atuteithie tondu thiko ici Mbathi ni cikoretwo cikiona mitino na ni ta spirit gikuo no Ngai no egugituteithia. Yes. He mwiroreri hari ugienda kumenya atiriri hihi arutwo ni kumathiete magicemania na mutino uyu na hihi mutino uyu wahanikire ku kwena arutwo maumite guku thukuru kiroko mathiete Mbathi for an academic trip na magitigaritio ka distance kanini niguo makinye Mbathi ri magikiona mutino uyu na mari Mbathi igiri Mbathi imwe ni yakinyite na eno ingi ni gukinya yari hakuhi gukinya so riu Mbathi ino yakiri thutha ri igikiona mutino sikiringana na tirera ino ito yathia mwena wa Mbathi na yo tirera yari yaumaga mwena wa Mbathi yukite Nairobi so dereva witu agiciria ume bara niguo matigakiringane kiongo gwa kiongo nake wa tirera onake agiciria atia aume bara riu ri magikora no thenja and unfortunately Mbathi itu igikorwo ikiringwo mwena arutwo aria othe mari mwena-ini wa gatagati gucoka na thutha ni maraumirie muno na aria marari mwena uria ungi na mwena wa dereva ri matinakorwo makiumia muno. Yes. Tokoro riria muigure news hiyo, what was the first action wagikorwo ugitake we wita mutongoria wa Arutwo? Twambire kuhura thimu kwi arata aria tanie personally ndamenyete ni mathiete trip-ini iyo menye kana makiri sawa na ndikikorwo ngimenya information tondu no akiona nginya dereva na arimu aria mathiete nao ni mamakite so twambiriire kumenya atiriri accident iyo yahana atia yani impact yayo ri yakorwo ikihana atia ni arutwo othe kana ni samu makorwo makiumia but riu kuma mwena wa gwitu ni twaki riria twa receive the news a group of student mambiriirio ni munene wakwa Mr President ni makorirwo magitengera kuria uguo tondu onake ari mwena wa Mbathi so hari hakuhara raithi akinye hau na some members of the staff wa guku thukuru magikorwo magitengera kuria niguo makorwo makiget the first hand information. Yes. Koguo ni Mbathi ndiakinyite kuria athiaga. Ndiakinyite kuria yathiaga. Yes. He ngira ndakori ungiona i-trend o Mbathi yanyu na nditue kana ni ya mwaka kana ni ya tondu he ngitironi githirwo atia kanigi ironekete anga ya gwite he mbica cirako cigi-trend ati ci ya Indian Ocean nditue kana wonete ga story kau kana no tukiript tu kau ndikonete no nga ku review story cia tene. Yes. Okay. Riu tha ici mibango ikinyite ku na arutwo mahana no twerethere hihi ni arutwo igana makoretwo mahurukite so far. Hindi yo information iria tuonire ni ati arutwo 11 ni marakorirwo makihuruka na amwe mesa wata 16 students matire na kauru acio angi nao kwina kadhaa me in critical condition but me thibitari-ini nene guku Nairobi ni mararehirwo ni mararigitwo na acio angi matinagikorwo makiumia muno koguo andu othe aria me in good condition ni turamacugurikira tondu ni urakiona riu ati murari na mundu muikaranitie na ni ahuruka nginya ni you can imagine mwaka uria ungi umwe uguikara thukuru uri turaga uririkanaga kaundu kau ringi mundu marakomaga nake ni arathiete na ni arahitukire turariaga nao guku mess tugatwarana nao yani maundu-ini maingi nginya kurari nake arari football horo hau yani ni the immediate family ura turakoragwo nayo guku as a university exactly so ni turakorirwo tukihinyiririka muno ta students na nikio nginya irathi cikanjitwo wiki ino yothe for 3 days tondu riu ira niguo
ciragikoriro cie cancelled so tugacokereria irathi o Monday niguo at least tukorwo na enough time ya gutuhengera niguo tukorwo tukirelax our mind at least tukiaririe arutwo management itu tuteithie kurehe andu mangigeria kwariria aria marari involved in that accident no ni mara survive tondu riu nginya trauma iyo ni nyamu irathumbura nginya arutwo aria tutigaritwo guku thukuru na bado riu urona arutwo makiuga ati tutingithie na Mbathi ringi riu nginya trip iria ingi cirari cithio so far ni cikanjitwo tondu undu ucio nduri urauma andu hakiri-ini ciao so we hope that ona thukuru ni tugwetha a way ya make people aware ati maundu ta maya mahanikaga once in a while ti ati ni hindi ciothe mungiuma thukuru murathie trip ati mutino gakorwo kihanika tondu ona kuma riria thukuru ni yambiriirio tutire tuona mutino kihanika no rita riri rimwe so ni turona uria the school the institution magigeria kwariria arutwo aria marakorirwo maki affectwo na bado aria tutigaritwo thukuru tugukorwo na activities ta umuthi twina candlelighting hwaini kwambiriria thinasara at least tukirurungane tuhoe tuine hanini tugicomfort one another na orucio twina mibango ingi na nginya Friday o nginya hindi ria kiundu giki gigugithira so twina activities cia keep the students busy at least niguo tugerie kweheria meciria macio moru out of us. Yes, watwira ciari Mbathi igiri na he Mbathi yari mbere hihi after mutino ucio ri andu aria mari na Mbathi ya mbere ni macokire kana meko matiambire gucoka immediately no ni marabangwo uria mangicoka na SGR tondu riu ona he gukorwo he haritu gwitikira gucoka na Mbathi so ni meguka na SGR na ona ni megukorwo makigirira program iyo ya counseling. Yes hi aciari ma confirmite miri yao yothe kana kurathi atia no wega thengio ni undu wa kiuria kiu riu nie ndi murutwo na kwina mibango the administration inayo na kwina maundu itabatie kuga uhoro-ini ucio but juge the administration ni irabanga uhoro wa miriria mikuo uhoro wa aria maratigarire toguo ndamwira na yes ni marashughulikirwo na twi hau ha candlelighting day ni twi mukorogo na branch nyingi muno cia KU hihi no tutaririe kana uhoro wigi candlelighting ugukorwo ugiko branch ni ciothe kana guguthiete candlelighting ya mbere twinayo muthenya wa umuthi na in most of the universities apart from KU gwiciria kwina amwe mekite the candlelighting so ithwe twita KU twina branch ithato sofa twina ya Parklands twina Mobatha of which ithwe ni hold candlelighting university ni cito ciothe at the same time so ni tugukorwo na candlelighting umuthi na ciothe cigukorwo na andu kuma the administration tondu kaundu gaka toga itu ta students aika twina thukuru yothe nginya the vice chancellor the deputy vice chancellor aciothe me concerned na othe ni megukorwo candlelighting ini yo so ni kaundu karahanika university ini itu yothe tondu karatu affectire turi yothe tondu kiundu ta giki gitire kiahanika ringi. Yes. Koguo candlelighting ikorwo muthenya wa muthi kuma thaa cigana nginya thaa cigana ni kuma thinasara nginya kindu thaa igiri yes at the respective venues in different satellite campuses na bado in the main campus. Yes tukirikireria no nyende ugikorwo ugituma ndumiriri yaku ya rambirambi maybe kuri arata aria magitigitwo ni andu wao andu a family na message yaku kuri wanafunzi a KU. Thengio mbere nyambiririe gucokeria the administration itu ngatho tondu sofa ni marutite wira mwega wa gucugurikira horo cio wa accident ngayaro tukwa kumarathima na mathie na mbere na kunyitirira aciari acio aria maluzete ciana ciao na bado the students aria makiri guku thukuru na aria mara survive mathie na mbere na kumarora niguo at least tutigagikorwo na maundu mangi tondu nona andu no magicirie gwika maundu mangi out of trauma so mbere thank the administration ni undu wa steps iria so far itikite then to my fellow students aria mara survive na aria bado tugitigaritwo thukuru ngayoro tweka wa gututeithia tukorwo na hinya ngayoro tweka wa gutu comfort ngayoro tuhe thayo na twitikira tukuhorera tutiga cause chaos tondu riu tungigika uguo ni he gukorwo hatiri hega so ni tuhorere maundu mothe mekikaga kwa wega onokorwo nduri wahanika ringi reke tu tutwike gukorwo calm nginya tu overcome na turi to the families iria cikoretwo affected aria ringi ciana ciao marakoreirwo makihuruka tukumuhoera thayo wa Ngai na murotwika akumiriria tondu
Ngai arotwika tu wa kumuteithia mukorwo na thayo ngoro-ini cianyu na tukorwo tugitikira situation uguo niguo irathire na mbere. Ni njui ti hahuthu no ni njui Ngai ni egututeithia. Poleni sana to the families and my sincere condolences to the whole institution, the KU fraternity and also the parents of the students. Yes kuri tukirikia ri no nyende kuria atiriri hihi ungienda kwira ringi thirikari atia kuonania kwina mitino mingi koretwo ikihanika. Mbere njuge mitino ihanikaga ni undu wa ringi itumi ngurani ringi overspeeding kana ki no tuhoe thirikari make sure safety measures iria cigitwo niguo gutigakorwo na mitino ringi ta gwikira speed governance to avoid overspeeding na ringi mikakati ingi ya kwaramia barabara na maundu ta macio ringi rimwe gakora bara ni rough road na ngari iki overspeed igakora ikiona mitino. So to the government no tumuhoe to please mututeithie kurora ngari cikana cia in good condition, barabara citu cikorwo cie sawa na nginya uhoro wa overspeeding safety measures iria ciekiritwo cikorwo cigifuatirirwo strictly niguo to avoid accident ici nyingi kuhanika. Yes, thank you muno. Ndigwici ndio gitu kuongerera no guo korwo akiuga nginya uhoro wa barabara. Barabara ya voi ni ndoni ni squeezed muno. Thirikari no imenye uria one kumiaramia. Kiku study kana he undu ungi urenda. Nie ndi no undu ungi wa kuongerera no oringi gukorwo ngituma rambi ciako kuri aciari na aria othe magitigitwo no onawe wita mutongoria wa student guku KU na tukakihoya Ngai aromuhe umiriri. Mwirore ni nie ndirakiona ta ndina kaundu kangi. Yes na ona nie ndume policy yakwa muno na njuge ni tukunyitanira nao hinda-ini riri tugukorwo tukimu update maundu megukorwo magithii na mbere kwiyumiria. Na handu-ini ya Paxson TV nie njitagwo Paxson Chege wa Ngunya. Ni nani handu ha Kikuyu Star TV getwo DPP ngina kahinda kangiri reke tuonane.